Wale ambao hawana uwezo wa kuendelea wanakuja hapa, anawafunza kazi ya welding na wengine wamemaliza. I think tukifungua shule ya wasichana Januari ndio tutagraduatisha hao wenye huyu already amemalizana na wao, na yeye na hao vijana ndio wamejenga hizi troli zote, sababu zimejengewa hapa kanisani. Kazi yetu ni kununua materials, tunawalipa labor hawa wanatengeneza hii kazi ni yao, wanafanyia pale mwisho, sababu darasa yao ndio tunatengeneza sasa. Na Devi hajawahi lipisha mtoto hata mmoja hata peni, na vijana wengine hata ni yeye huwapatia fare ya kukuja kusoma welding, na wengine wamemaliza. So from January we are making it bigger than how it is. Na yeye akajitolea akasema hataki kulipwa, atakuwa principal wa hiyo shule bila malipo. Anakuja anawa guide, anawaambia vile watafanya, alafu anaenda kwa duka yake mahali yeye hufanyia kazi. Zile dirisha tumeweka kwa Mr. Njoroge, ile nyumba tunajengea ile familia ya Mr. Njoroge, huyu alitengeneza bila kulipisha hata peni. And ni vibaya sana tuende tufanye hii mambo yote bila kunotice vile Devi umefanya. May the Lord God bless you. Davis Metalworks tunakuombea baraka na Mungu aipanue hata nayo ikue shule. Wewe kazi yako ni kukaa na kufunza. Na hawa watoto maskini umeshikilia, it will not go unrewarded. Mungu akubariki sana. Amen. Mam Lilian na yeye amepeana mayai tray tatu na ziko hapa. Mtaongezea mwenye mnaona ako na need ya kuongezewa ama iwekwe troli zingine zitapatiwa, zitapatiana. Hawa kujeni hapa, hawa ni baadhi ya wale tumepatiana, tulianzishia kazi na huyu nimekuona sana, picha zao ninatumiwa kila mtu. Wewe nimetumiwa yako, you are very kwanza, you are very clean. Ninapenda vile umepanga katroli kako, niko na picha zako pale, si ni wewe uko pale Rainbow? Eh, niko na picha zenu ninatumiangwa. Vile amepanga katroli kake kachili hapa, tu tomato sauce, halafu anaweka ka foil, tu mayai tunawekelewa juu, tu smoky, yani tu unapenda tu. Nyinyi ni watu wa maana. Eh? Hebu tuambieni kazi iko, tuanze na Mama Mary. Huyu kuja wewe ndio unaanza. Wewe ndio mzee hapa kuwashinda. Eh, kualiko hapa nyinyi na kazi wiro hana atia. Imekuwa aje? Wapi Mike? Boni? Nĩ Boni, nĩ Boni ũrĩa Jesu wa akumio mwathani agocwo. Aria Gĩkũyũ. Ĩĩ. Aria Gĩkũyũ mere. Wĩra ti mũru, wĩra nĩ ũrathi wega, no niĩ nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Mũthenya ũrĩa ndahingũrire wa mbere, niĩ ndirĩ ndaruga smokie, ndirĩ ndatherũkia matumbĩ. Ngai andũmĩire mũndũ kuma na kũu ũguo, agĩũka agĩtherũkĩria smokie, akĩnjĩra ciĩkagwo, agĩthondekera harĩa ndaigĩte gaturũri, makĩoya makĩnjigĩra hau ũguo side, makĩnjĩra ikara hau na ũrĩa ũgakũria ũke ũtwĩre. Haya, ndĩracoka ndĩratũmwo kũrĩ reverend nĩ okay, Martin, Martin wa harĩa stage. Ĩĩ, Martin chairman wa stage. Anjire kũgeithia nĩ arathonde anjire kũgeithie na nĩ arathondekire harĩa ũguo ũgeragĩre hau. Wow. No rathimwo nĩ Ngai. Amen. Unaona mpaka tu kauso tu kamefurahi tu. Na unaona sasa vile alikuwa hapa analia. Sasa leo hata hakuna tone. Kuja hapa, eh? How mambo iko aje kutoka uchukue troli yako? Mambo ni mazuri. Nimefurahia sana. Customer, Mungu amenitumia customer na ndĩragũcokeria ngatho reverend kabisa mũno mũno. Ngai akũrathime. Amen. Na tũrĩa akũrathimĩte matukũ maku mothe. Nginya ciana ciaku. Hebu ambia hawa watu unaweka faida ya pesa ngapi kwa siku? O mũthenya nĩ ndĩrendia matumbĩ ma 1,000. Wow, amen. Nasikia anaweka faida ya 1,000. Huyo mtu muhesabie kwa wiki ni 6,000. Haya, mpe mwezi pesa ngapi? Eh? Eh? 6 times 4 24,000. Wa ako na pesa kama mwalimu mwenye ameajiriwa na TSC. Na ingĩenda kwĩra mũndũ ũrĩa ũkũigua agwĩte thĩ, Ngai no ekũmũkĩria na athiĩ na mbere rĩngĩ. Ngai amũrathime. Naigua rĩu nginya nĩ ũrahunjia. Evangelist. Yaani tu unaona tu furaha tu, eh? Huyu ni mmoja wa widows wa hii kanisa, ndiye huimbisha hapa. Na yeye ako pale, nilikuona. Na nikakusalimia, si nilisimama nikakusalimia. Na nikakuja nikasema, "Hey, yule ni mama." Ali ako pale Green Spot ukipita hapo. Na yeye nilimkuta akiwa very busy. Kukutha. Unakata. Ma unaigua ate una. Bwana asifiwe. God is good. Naitwa Wairimu Ng'ang'a na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Pastor, Reverend, Bishop, President, Pop. Pop. Pope. Mkono wa Mungu Amen. usiregee juu yako. Amen. Pamoja na familia yako. Amen. Yale umetutendea na yale umetenda, Mungu ndiye anajua. Amen. Mimi niko na furaha sana, ni kwa sababu Reverend amenitoa mahali. Unajua kuna wakati mwingine mtu anakaa kwa nyumba na sidwa, nitatoka niende wapi? Reverend amenitoa kwa nyumba. Bwana yetu asifiwe. Nilipewa troli, niko pale Green Sports na nirudishie Sami Bishop shukurani mingi, ni kwa sababu ni yeye amenipea mahali pa kuweka. Wow, Sami Bishop simama. Pigieni Bishop makofi. Alafu customer wa kwanza alikuwa Nene. Hey. Nene. Hey. Eh? Nene. Akakula ngapi? Nene alikula hata jana asubuhi, ni yeye alikuwa wa kwanza. Nene, kila siku wewe unakuja kwa sababu unaniletea baraka. Watu wa JCM, Mungu awabariki, ni kwa sababu unapitia pale, mkiona karibu ya JCM ni inywa sionamo. Amen. Ngai aromurathima. Alafu wenye watapewa hii troli, Mungu atawatendea mema. Mtigakue ngoro. Unajua biashara siku ya kwanza unaweza kufa moyo, lakini ng'eng'ana, ni kwa sababu kabla ufikishe siku 3 wewe udhire. Amen. Amen. Wow. Unasikia mpaka wako na sauti. Eh? Wewe nilikuona kwanza asubuhi. Huyu anaamka asubuhi, ndugu. Si utamalizwa na baridi. Eh? Mthani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. So pia mimi nimeokoka, naitwa Paul. Nasema ni asanti for what you did. Nimeona mkono wa Mungu, na pia wenye watapewa trolleys muendelee kufanyisha kazi despite unapita unasikia mwingine anakwambia hizi trolleys zenu sijui zitakuwa mingi zinatuharibia kazi, but nadhani Mungu atatusaidia, si ndio? Hiyo favor ya our Reverend itakuwa inaandamana na kila mmoja, na Mungu awabariki. Sasa waambie tuko troli ya 35 na wajue ni 1000 zinaingia in our first batch. Zitajaa, nataka zote zikuwe JCM. Ni sisi tuko juu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Maureen na nimeokoka. Ni ngiuga Reverend, thengio nĩ kũngundia tũmaĩ na Ngai atũrĩ akũrathimaga. Kazi iko aje? Nimeona mkono wa Mungu tondũ mũthenya wa mbere Iki ibu. Ndendirie. Eh? Ndendirie matumbĩ ture ciothe igĩrĩ na ngĩendia smokie ĩmwe. Ngai akũrathime. Unasikia eh, kwanza siku ya kwanza alienda stock yake yote ya ile tulimpea ikaisha. A very hard working lady. Wewe ndio uko Gikomba? Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ha marĩtwa makwa nĩ Beatrice Wangui Kamiru. Kamiru nĩ baba, mũthuri nĩ the late William. Rest in peace. Niĩ ndĩracokeria andũ a Gikomba ngatho, ngatho mũno Ngai. Pastor, niĩ ndĩ mũndũ wagĩte nginya ciugo, tondũ this story to kwendia tu matumbĩ na smoky. It is preaching the gospel. Amen. It is preaching the gospel there. Amen. Na niĩ tu niĩ ona no ngũrie ũndũ ũmwe. Korwo tu track ĩrĩa no yũke, thiũrũrũke Kamũkũnji yothe. People, watu wanakuhitaji hapo. Amen. Marana kanya this story ĩgĩcaina. Yani makona kĩndũ gĩtheru. Na nĩ Amen. marabatara ũtheru mũno makaiga ũka twakũgũrĩra nĩ ũndũ wa ũtheru. JCM, we nĩwe JCM, ĩ. Ĩra pastor nĩ tũmwendete na nĩ arekire ũndũ wa bata. This Amen. is only the church, this is only the gospel. Amen. Na pastor reke njuge tu nĩ ũrathiĩ haraihu tondũ ũrahurũkirie wĩra ũrarĩ mũru wa kũhũrĩra andũ nguo. Rĩu ona rĩrĩa ũhunjagia ũhoro wa kũhũra nguo, nyonaga tarĩ nĩ ũrera. Ũraigagĩrwo nguo Kuma o haha nginya o kũu. Huyu alikuwa anafanya kazi ya kufua nguo. Ũkĩrĩkia mũgongo arabu unalipwa na matharau arakwĩra ndũratheria. So rĩrĩa ũrekire ũũ rĩ, I said the better. Ngai akũrathime. Amen. Na he rwĩmbo tu ngwenda gũkũinĩra, just one, only one verse, tondũ ndĩ mathabahu-inĩ. Ona wokĩrĩrwo ndũkarũe mbara ciaku. Amen. Nĩ cia Ngai. Amen. Ũngĩgokĩrĩrwo ndũkanarũe mbara ciaku, usikitizwe na mtu. Na wacha niipe kidogo. Usikitizwe, usife moyo, uwe mwaminifu hata kufa. Nimekuandalia makao mazuri, uliona urithi usionyauka. Thawabu yako ni kuu, una taji inayong'ara, uwe mwaminifu hata kufa. Amen. Kumbuka jinsi nilivyokausha mto Yordani, Wayahudi wakakuja wakanitupa ndani. Mwanangu, nitakulinda, damu yangu itakufunika. Wewe ni boni ya jicho langu, wewe ni boni ya jicho langu. Mimi ni Elohim, Mungu waonaye, usife moyo, sitakuacha. Mimi ni Mungu, Bwana wa majeshi, nitakuficha na mabawa yangu. Mimi ni Amen. mwanzo na tena mwisho, mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi asiyeshindwa. Amen. Hakuna atakaye nitenganisha na wewe. Wewe ni boni ya jicho langu, wewe ni boni ya jicho langu. Amen. Bara ciaku ndũkarũe. Amen. Na rĩrĩa waigua wĩ thĩ, let the joy of the Lord be your strength. Amen. Tondũ joy ĩyo nĩyo njikaraga nayo kũrĩa, na marona joy ĩyo makanjĩta. Ona nĩ njũkire na gĩcunjĩ gĩa gũcokeria Ngai ngatho for the first, not the Amen. first fruit, but gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkũndura gĩcunjĩ kĩega. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Na nyũmba yaku. Amen. Akamwĩta, akamwĩtĩka. Amen. Ndĩ mũndũ mũkenu. Wacha niwaambie, these people, you can understand what they are feeling. She has been a widow na amekuwa akioshea watu manguo. Anamwagiwa gunia 2. Anafua na wengine wanakataa kumlipa, wanamwambia sio safi. Sasa sio safi. Sasa leo anaenda nyumbani na 1,000 yake na 500. Unajua Gikomba ni mahali busy. Anaenda na pesa mzuri bila mtu amemtusi, bila mtu amemfanya madharau. Unajua hii maisha, it is not about how much you get, but the peace that you get while working. Amen. Kuja ndugu. Maisha iko aje? Nitajua na wazee wakiniambia kuhusu ses. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa ndũgũ na kanitha wa JCM ona nĩ kũgĩa ndũgũ na my reverend. Ndatũra ndĩriragĩria kũruta wĩra nawe, ngĩũka Kĩengei macinani, ngĩhũra njoku ĩmwe, njoku cigĩthira. Ũkĩingatwo nĩ kĩhoto. No nĩ thengio tondũ rĩu nĩ ũranyonirie jokes ĩngĩ ya kwendia matumbĩ. Na niĩ ndendagia matumbĩ bote bote ne biacara yakwa ĩgĩthira, no nĩ ũrandiũkĩirie mwĩhoko. Ngai akũrathime. Amen. Na wega wa gakari gaka to nginya ũikare handũ hamwe, nĩ karetwara ũgathiũrũrũka ũguo ũgakora andũ harĩa marĩ makarĩa matumbĩ ũgacoka na mbeca. Ngai akũrathime. Amen. Njĩtagwo John Mbũrũ. Ngai amũrathime na no kũrĩtuka thayũ. Amen. Huyu ni mmoja wa Men Fellowship. Yeye alikuwa anauza mayai kitambo, biashara ikaanguka. Naye huyu kake, huyu alikuwa anauza mayai yake ikaibiwa mahali aliweka. Na ndio maana niliwaambia ukikosa mahali pa kuweka ikuja ilale wapi? Hapa kanisani, kwa sababu soldiers wetu watakuangalilia yako ndio isipotee. Mungu awabariki na azidi kutia mikono yenu nguvu. Mavuli yenu ikipewa, ikiletwa, Ndung'u atawapatia. Continue working hard. God will bless the work of your hands. Nipatiwe majina ya hawa niwapatie haraka. Niwaombe. Kujeni. Kujeni. Wale wanaamini katika maombi wakubaliwe kuomba. Amen. Amen. Simameni tu hapo niwaombe. Tuwaelekezee mikono tuwaombe. Amen. Tuwaelekezee mikono tuwaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa wetu ambao matumaini yao yamefufuka. Asante kwa sababu ya kutia roho zao haja ya kufanya kazi ya mikono yao, na kwa sababu wamekuwa waaminifu katika kazi tuliowatuma. Mungu, nawe kuwa mwaminifu juu ya maisha yao. Endelea kuwabariki, endelea kuwapatia customers ambao pia watakuwa marafiki zao. Zidi kutia mikono yao ujasiri wa kufanya kazi, wafungulie milango ya baraka kila siku, waponye mili yao ili waingie katika kazi, na wakizidi kulea familia zao, baraka ziwe katika maisha yao. Wafiche na ufiche biashara zao, in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Si mtapita pale mguze mafuta pale. Amen. Sasa unasikia vile Mungu hufanya vizuri. Ninaelezwa na Pastor Frank. Already kuna mshirika wetu wa kutoka kanisa la Qatar, na amepeana jiko 15 na ziko pale nje. Kwa hivyo ni kumaanisha zile troli zingine zinaundwa already, jiko ziko. Ni kuongeza tu kulingana na quantity ambayo tutaunda. Amen. Wacha sasa nichukue nafasi hii tutume watu wengine kazi. Kwa hivyo mjiandae. Hii wiki mlikuwa mmeona tu vitu tudogo. Sasa tutajaa. We are painting this nation compassionate gospel. Mutatuona hapo. Mutakuwa mnaona mpaka hawa Maasai akiwa anashuka na rungu yake hapa. Hilo nopasua. Aya, mpaka we are going to empower everybody. Wacha washirika wetu wakafanye kazi, kwa sababu tuko nao ambao wamefinyika, si ni kweli? Na sio furaha, watu wengi hawapendi kuomba, so wanafinyika tu na hana mahali pa kwenda. Let us empower our congregation so that washirika wa JCM wapate kitu cha kufanya. Amen. Hawa watu watakuja haraka haraka, tupatiane hizi dungo, widows. From the group of widows, Nancy Nduta, Hadassa Wanjiro, Tabitha Njeri. Biu. Good. Afadhali wale wanawapigia makofi, asante. Hadassa ako wapi? Ni wewe. Tabitha Njeri. Oh, ni mama. Alafu Nancy Nduta ni wewe. Hiyo ni group ya wajane